Muthenya wa kiumia ukurogori wa mahoya akristiano aingi magitungana nyumba-ini ciao cia ihoero. No mugaru noguo arumiriri a kanitha wa AIPCA wa Kangui magomirwo ni njatukano iciri itumite cira kwambikwo igoti-ini. Nie no hoya ihoya ona kinya gwi thirikari na ku igoti ati kanitha uyu urumirirwo memba aria mari kuma kanitha uyu kihingwo. Ihoya riakwa ni riu tondu ni mahingite kanitha uyu miaka 3 na riu riria kanitha wahingũrio matirekaga tuthome matuiye matuthumburaga na no hoye kugie na thayu ni tondu ni kuri na andu angi na kuhunja aria matetikitie uhoro wa Ngai na ni monaga kuringana na uria ciku iria tukoragwo nacio ino ni ikoragwo ibica njuru muno. Kuringana na atongoria aria twaritie nao andu aria matwarite cira uyu igoti-ini matieyumiragia noguo cira uyu ukegucia. Na nikwenda gucokeria igoti ngatho tondu rikoretwo ri concern na kanitha wa AIPCA Kangui Local Church. Kwa munyaga kana kwa mutinu andu ara mathitangite cira ucio ni maregire kwiyumiria mationekire no magicoka magituma andu angi aria matari cira-ini na kanitha warikia kuhingurwo wagia na gathina kanini andu amwe ni maumire hau hindi o kanitha ucio makihingite na magithondeka kanitha ungi wao hau adjacent. Oguo as we are talking hindi ria maronire kanitha ni wambiria gukigia na thayu ngwicia marake decide gucoka kanitha uria wakire wa tene. Riu arumiriri aya marenda cira uyu tuithanio na ihenya kuona gwa kahinda ka miaka irathie 3 kanitha uyu uturite uri muhinge. Kuratuika ati kiroko kia umuthi kuri na gikundi gikorokete tene na kuhingura kanitha ucio na manjia gwika igongona riao. Thutha ucio gikundi gia keri giekinyia na kwambika igongona riao. Ramona turahetukira mwathani uyu na muinuari matuteithia twira atiri kuria tumita ni mahoya haria turi ni mahoya ona kuria turathie no mahoya. Muthikabu wa kanitha ucio diocese-ini wa Nyandarua ya Rugongo Ayub Kigothora arauga ati kuri na gikundi kiena nja kinyitanagira na gikundi kiregani kiria gicungagirira ngucanio icio. Kiria gitumaga magucanirie ni andu ananja maumaga kuo aria meitaga diocese ya Nyandarua North tondu hindi kwagire na archbishop gucagurwo andu aria mareganire na archbishop uria wacagurirwo acio aria twitaga splinter group mathira magikiform gikundi makeitaga ngau. Riu arumiriri aya marenda thayu ucokererie niguo mahote gucira mari kindu kimwe itemi-ini ria gutwarithia kanitha ucio na mbere. Ndeto ino iyumiritie o riria thikabu nene ya kanitha wa AIPCA Frederick Wang'ombe na Julius Njoroge kunanira njung'wa na kuga bara gathigi. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha-ini wa AIPCA Kangui kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.